Akenya kwa ihinda iraya makoretwo magĩkaya kumana na thogora wa maguta kwambatĩra, no thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũgũithia thogora ũyũ na matirũka. Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ kĩama kĩa ene matatũ na ũrũgamĩrĩri wa Sacco cia Murang'a hamwe na mũingĩ ũrĩa ũthiaga thabarĩ o mũthenya magĩthiĩ gũcaria ũboco. Nĩ tũrona ũrĩa matwĩrĩire nĩ kũrathiĩ na mbere, nĩ tũrona mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ ũhũthĩte. Kũgũa gũkũ gwa thogora wa maguta gũcũngĩrĩirie Sacco ĩmwe ta ĩno ya Murang'a Shuttle kũgũithĩria athii tigiti na mũigana wa ciringi 50 thabarĩ-inĩ ya kuma Murang'a nginya Nairobi kana ya gũcoka. Rĩu niĩ njerekeire Nairobi, nĩ ndarĩha tigiti yakwa 250. Tũrĩ mahũka nĩ twakena nĩ ũndũ wa mbei ya maguta kũgũa, tondũ athii matirakoragwo aingĩ, no warora nĩ thĩna wa tigiti tondũ ĩrakoragwo igũrũ, no rĩu nĩ mekũingĩha na nĩ tũgũkena tondũ nĩ marĩtũgũragĩra kwa ũingĩ. Nĩ twakena mũno nĩ thirikari kũgũithia maguta. Athii morĩtie akui a ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ onacio kũmarora na kũmagũithĩria thogora. Oho thirikari cia kaunti no ciũrĩtio kũgũithagũithia marĩhi ma marũa ma ngari ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.